na nduka mũranyita wega niĩ ndirĩ mwana andũ kuga atĩ maũndũ makwa nĩ maikarĩte wega rĩ mũndũ ũcio rĩ ndio ni andũ aingĩ makiuga atĩ njũkĩra kanyeki-inĩ ndika twanyitana ndigũra andũ aingĩ makiuga atĩ Obedi ũkĩra kanyeki-inĩ ũthiĩ wĩra na ndiaũria atĩrĩrĩ andũ aya maranjĩra njũkĩra thiĩ wĩra rĩ nĩ wĩra mũndũ ũcio anjĩtĩire atĩ akanjĩra Obedi ũka ngũhe wĩra ĩ nĩgetha ũrute wĩra ĩ ngarega niĩ ndĩ mũndũ wĩkĩo niĩ nĩwanyona haha ni mutumia kwa twina kĩhiko mĩaka 5 ĩrorete wanyita ũguo nĩ mbica wahũrire andũ mbica ũkomete kanyeki-inĩ rĩu kau nĩko kabica karĩa marahũthĩra nĩ marakahũthĩra makuga atĩ Obedi nĩ gĩthayo Obedi ti mũndũ wĩkĩo Obedi ti mũndũ wĩkĩo wanyita niĩ ndĩ mũndũ wĩkĩo mũno wanyita tondũ gathake na mũndũrũme ona ko ndĩ mũnini mũndũ ũcio aikarĩte na mũtumia wake mĩaka 5 na ngatho cia mwanya na kũnyitio ũgeni mũno ũmĩrĩri wa Kikuyu Online Media nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩcokereria haha na mũndũ ũĩkaine ta Obed Zebed ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ merĩ kana matatũ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, naguo mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ na mũndũ ũĩkaine ta Timo Castro wa Castro Media, na tugacokia ngatho na tugakwĩra angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe tukahoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Zebed ũguo Nyarari akĩmwĩra, na nĩtũrenda twaranĩrie nake thutha wa interview ĩrĩa twekire ya mbere ĩrĩa yarehire warimũ yarĩ kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩkĩo twakiuga twaranĩrie nake. Karibu sana gũkũ rĩngĩ. Thank you. Niĩ njĩtagwo Zebedi Obed mwakiugĩte rũgano rwakwa nĩkĩo ndagĩcoka kũndũ gũkũ nĩgetha njokerie andũ maigana ũna ciũria cigana ũna ũrĩa manjũrĩte ciũria ndĩmacokerie haha kũringana na ũrĩa mũkũnjũria na kũringana na maũndũ ũrĩa magũikara. Yes. Rĩu ndĩrenda ngũrie kĩũria kĩa mbere, kuma tweka interview ĩrĩa twekire rĩ maũndũ makoretwo mahana atĩa? Kuma hĩndĩ twekire interview ya mbere maũndũ makoretwo andũ ingiuga atĩa maũndũ makoretwo magĩthaka mũno ti andũ maũndũ makoretwo magĩthiĩ negative ũrĩa itehokete niĩ, na maũndũ macio magĩthiĩ ũguo nĩ andũ igana ũna na kwĩ andũ mahũthĩrwo nĩ roho mũru, mũndũ ũgwĩtwo Castro mũndũ ũgwĩtwo Nyarari kwĩ andũ mahũthĩrwo nĩ roho mũru, kwĩ andũ mokire gũthũkia ũhoro wakwa na andũ aingĩ nĩ monire Zebedi Obed nĩ ateithĩka twanyitana kũigua nĩ ndahũrĩrwo thimũ ngombera mũndũ mbeca Obedi he kawĩra ngwenda gũkũhe na rĩu tondũ we nĩ wateithĩka rĩ Ngai witũ akũrathime. Na imagine mũndũ akĩnjĩra Ngai witũ andathime na ngakiuga ameni na ngagĩkora andũ aingĩ nĩ manjĩrĩte makanjĩtĩra maũndũ maingĩ mũno, makambuni makanjĩtĩra wĩra na andũ aingĩ nĩ mokire. Kwĩna andũ amwe gũkũ itakũgweta haha mathũkire maũndũ makwa na nĩkĩo njũkĩte kwĩra arori maranjĩrorera atĩrĩrĩ niĩ maũndũ makwa hau makinyĩte matirĩ magĩrĩra tondũ kwĩna andũ mokire mahũthĩrĩtwo nĩ roho mũru nĩguo moke mathũkie maũndũ makwa. Yes. Zebedi tweka interview rĩ thikũ cigana ona after interview nĩ tuonire nginya mũgĩpost kũrĩa ngwĩciria nĩ ũhoro wa kĩhiko, ndiũĩ kana nĩ kĩhiko mwaragĩrĩria, mbica cipostĩtwo kũrĩa mwena mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, mbica cikapostwo na thaa ici wauga ndũnateithĩka na tuonete kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nĩ ũrateithĩka, andũ nĩ marageria nginya gũgũteithia ũhoro wĩgiĩ kĩmũciĩ, ũndũ ũcio kaĩ wagĩthire atĩa? Thengiũ tondũ atĩ wanjĩra atĩ wanjũria kĩũria kĩmwe atĩ nĩ wanyonete twĩna Kĩnyua Iratũ, Kĩnyua Iratũ agĩka atĩa hau nĩho ndĩrenda kũmenya. Nĩ wamenya rĩu mwapostire mbica yapostirwo mwĩ hamwe? Aca nĩwe wanjũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ watuonete kũrĩa mĩtambo-inĩ na Kĩnyua Iratũ makĩndũra makiugaga maũndũ makwa nĩ magĩrĩire wanyita. Na rĩu niĩ ndĩrenda ũndware ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkĩmenya atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ manyonire Kĩnyua Iratũ rĩ na andũ makiuga nĩ ndateithĩka rĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ ũhoro wakwa tondũ nĩ manyonire ũguo rĩ wateithĩkire atĩa? Rĩu nĩwe ũramenya kana nĩ ithuĩ tũbatiĩ ũtwĩre tondũ nĩ ũramenya mbica yapostirwo yaku, rĩu tũgũkwĩra atĩ ũrĩa wateithĩkire ũtagũtwĩra we. No mĩerewe nĩ inyuĩ mwanjũria atĩrĩrĩ na nĩ mwanyonire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũkuona andũ acio mũndũ ena andũ ta acio rĩ ũkamenya hau nĩ ũteithio, hau nĩ weihũrĩria wanyita. Wahota kũihũria atĩ kũihũrĩria ũguo no ihũrĩ direction wanyita direct atĩ we mũndũ ũyũ rĩ nĩateithĩka twanyitana. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ makwa rĩ nĩho ũramenya kana nĩ ithuĩ ũgũtwĩra. Hau nĩho tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe niĩ nĩ gĩgatũma theke tondũ rĩrĩ nĩngwenda kũmenya atĩrĩrĩ
tondu ayarora no me nio mehuragĩria tondu maundu makwa ri nĩ makĩanĩkĩrwo kũrĩa Facebook Obedi ũkĩra kanyeki-inĩ mara twĩna Kinyua Iratu mara anga twĩna ũ mara anga Obedi rĩu nĩateithĩka Obedi nĩatonga ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ thaa ici maundu macio mapostagwo rĩ niĩ ndateithĩkire hii kana aca anja yakwa nĩ rĩrĩ kuna kitu kama hiyo atĩrĩrĩ mũndũ witũ Zebeda nĩ tuonaga andũ acio a Kinyua Iratu na andũ arĩa angĩ twambĩrĩrie ũndũ wa mbere ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩaku nĩ kĩagwĩte na tũkĩona andũ aingĩ mũno makĩria magĩkĩmũpost makiugaga atĩ nĩ tũkũrũgama na mũthuri ũyũ na mũtumia wake tuone ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩcokana na mũtumia wake na tũkĩona andũ aingĩ mamũpost nginya mwĩ hamwe nao nĩ mwathiĩ mwarĩrio hihi ũhoro wĩ kĩhiko nĩguo andũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ tuona nĩ mwatwarwo nenda-inĩ nĩ mwarĩrio hihi nĩ mũgũcoka mũcokano na mũtumia kana gũgũthiĩ atĩa kwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe hĩndĩ mũndũ niĩ ndetirwo nĩ andũ kadhaa na makĩnjarĩria na makiuga andũ ndakwĩra kĩambĩrĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ meihũragĩria kũringana na rĩrĩa mbica nĩ cirehaga kaũndũ kangĩ mbica hasa for example tũngĩkorwo tũmeranĩte na mũthuri ũyũ rĩ mũndũ ũyũ wĩtwo Castro rĩ kana tũkorwo tũmeranĩte na tũtakũiguana rĩ tucoke post Facebook rĩ kana nenda-inĩ rĩ iria cia ũkinyanĩria rĩ andũ acio makiuga atĩrĩ andũ aya rĩ nĩ maracokanirwo kana andũ aya rĩ nĩ maraiguanire nĩ gũtirĩ kũiguana tũiguanĩte kuna kitu kama hiyo andũ nĩ matige gũthaka ũguo marathaka watu ate kuigua yani reke ndie kwari gĩthwari tondũ ndari gĩthwari haha nĩ ngũtũhuko andũ nĩ matige gũthaka ũguo marathaka na niĩ ndirĩ mũndũ mũjinga na niĩ ndirĩ mwana ũguo andũ marathaka ũguo niĩ ndiĩ kuona kuga atĩ ndikaranjari gĩthũngũ kana kĩmero niĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Zebeda ũraiga gũtirĩ mwacokano na mũtumia thutha wa gwĩka interview ĩno rĩ apart from gũkorwo nĩ mwapostwo rĩ we nĩ mwahotire gũkorwo mũkĩona na mũtumia waku mũkorwo mũkĩaranĩria mũbange maũndũ manyu aca kuna kĩrĩa kĩratũma tũrie kĩũria ta kĩu rĩ after tweka interview Triza nĩ athire live gwĩciria yarĩ page ya mũndũ gwĩtwo Kinyua Iratu na akiuga we ndarĩ na ũru nawe nĩ ta kwaranĩria mũke mwaranĩrie we nĩ wageririe gwetha Triza after hau kana andũ acio maikagĩrĩra ũhoro ũyũ wa kĩhiko kĩanyu nĩ mageririe gũgwetha na gũkwĩra mwaranĩrie na Triza andũ aingĩ nĩ manjaririe wanyita nĩ ũndũ gũkorwo atĩ rĩrĩa niĩ tondũ niĩ thaa ici nĩ ngoretwo ngĩkorwo ndĩ busy ngĩcaria mawĩra wanyita rĩu mũndũ kũnjĩra anga tũthiĩ tũkwarĩrie nĩ andũ aingĩ mũno manjĩrĩte wanyita andũ aingĩ makanjĩra ũka rĩu twaranĩrie ũrĩa kũrĩ nĩ tũkwenda mũciĩ waku ũcoke mũciĩ ũgũcoka atĩa andũ acio maugĩte nĩ tũcokanĩtwo na hatirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio koguo mũtirĩ mwacokana na mũndũ tũtirĩ twacokana na Triza niĩ na andũ ũguo marauga atĩ twacokanĩtwo na Triza gũtirĩ ũndũ ta ũcio na andũ matige gũthaka ũguo marathaka na matige gũthaka na meciria makwa niĩ ndirĩ mwana nĩ twanyita nĩ ndukana mũranyita wega niĩ ndirĩ mwana andũ kuuga atĩ maũndũ makwa nĩ maikarĩte wega rĩ mũndũ ũcio rĩ ndio ni andũ aingĩ makiuga atĩ njũkĩra kanyeki-inĩ ndika twanyitana ndigũra andũ aingĩ makiuga atĩ Obedi ũkĩra kanyeki-inĩ ũthiĩ wĩra na ndĩreuria atĩrĩrĩ andũ aya maranjĩra njũkĩra thiĩ wĩra rĩ nĩ wĩra mũndũ ũcio anjĩtĩire atĩ akanjĩra Obedi ũka ngũhe wĩra ĩ nĩgetha ũrute wĩra ĩ ngarega nĩ twanyitana niĩ gũtirĩ andũ nĩ matige gũthaka na meciria makwa na andũ nĩ matige kũigagĩrĩra maũndũ matige kũigĩrĩra Zebedi makuga atĩ maũndũ make nĩ magĩrĩte niĩ maũndũ makwa matirĩ maragĩra ona hanini maũndũ makwa matirĩ maragĩra kaĩ wĩ handũ kanyeki-inĩ ũkomaga he handũ ũthiaga nĩguo ndirarigwo handũ haha ti ũhoro wa gũtheka na niĩ ndingĩtheka na inyuĩ kana njuke atĩ gũtheka gũkũ niĩ hakuna aca ndauga ndigũtheka na inyuĩ tondũ rĩrĩ niĩ ũngĩkorwo inyuĩ mwĩna gĩkeno rĩ kana inyuĩ mwĩna raha cianyu rĩ niĩ ndirĩ na raha cianyu kana ndirĩ na gĩkeno ũguo ũranyona twanyitana na niĩ ngĩkoma kanyeki-inĩ rĩ ti gũkoma ndakomaga nĩ ũrĩa mũndũ eraga best yake atĩ reke ngũhũre gabica nĩ tũranyitana mũndũ ũcio akĩhũra mbica ndukana tũranyitana wega wanyita andũ makiuga atĩ niĩ ndĩ mũndũ wĩkĩo niĩ wanyona haha niĩ mũtumia wakwa twĩna kĩhiko mĩaka 5 ĩrorete wanyita ũguo nĩ mbica wahũrire andũ
mbica ukomete kanyeki-inĩ rĩu kau nĩko gabica karĩa marahũthĩra. Nĩ marakahũthĩra makauga atĩ Obed nĩ gĩthayo. Obed ti mũndũ wĩ kĩo. Obed ti mũndũ wĩ kĩo. Wanyita niĩ ndĩ mũndũ wĩ kĩo mũno. Wanyita tondũ gathake na mũndũrũme ona gũkorwo ndĩ mũnini, mũndũ ũcio aikarĩte na mũtumia wake mĩaka 5 na magaciara kana ga kairĩtu. Mũndũ ũcio no mwĩte ta mũndũ ateciragia. Tokorwo mũndũ ndũkahiũkĩrwo tondũ kwĩrwo kanua ke mata gatiakaga wa kuga, na andũ kwaria no nginya maaria, ona thaa ici no makwaria. Nĩwanyita? Na rĩu rĩ, gũkorwo nĩ mwahikanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Triza makĩria ya mĩaka 5 rĩ, nĩtũĩ kĩhiko ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ mũritũ mũno mũno makĩria kũrĩ arĩa makĩrĩ kĩhiko-inĩ, na no wega na andũ acio ũrakiuga nĩ marakwĩranga ũkĩrĩ anga kĩhiko anga kĩrĩ, no wega ũkĩmarĩrie ũkĩmere we ũhoro wa gũkoma na ũhoro wa kũmwĩra atĩ anga nĩ ũraigĩrwo wĩra nĩ mũtumia matigane naguo. Yes. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria andũ arĩa maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ atĩ Triza nĩ agĩire mbeca rĩ, niĩ kũigua njigĩtwo, niĩ ndirĩ mũndũ wa kũigua niĩ. Nĩ tũranyitana? Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũigua. Ndiũka nĩ tũranyitana ona hanini. Nĩ ũramenya Zebed kĩrĩa gĩatũmire mauge ũguo nĩ rĩrĩ, interview ĩyo twekire haha rĩ, he handũ maiguire ũkĩmention atĩrĩrĩ, ũkiuga thaa ici kũringana na wĩra wa haha rĩ, Triza ona ndangĩkũhe fare. Makĩũria atĩrĩrĩ, we nĩwe ũbatiĩ kũhe Triza fare kana nĩ Triza abatiĩ? Andũ acio nĩ andũ ajinga mũno tondũ rĩrĩ, na mũthikĩrĩrie wega mũno tondũ andũ acio nĩ andũ ajinga mũno tondũ mũtumia waku rĩ, gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe tondũ hĩndĩ mũthuri athiĩ rĩ, mũtumia angĩrathimwo nĩ Ngai rĩ, no a provide. Ndiũĩ kana tũranyitana. Ona angĩgĩa mbeca cihana atĩa, tondũ ona andũ aingĩ ũkona mũthuri nĩ athiĩ ũkona mũtumia na mũsupport, na niĩ ndikuga atĩ Triza atĩ nĩ support-ĩte. Mũndũ ũcio ndingĩmũcuka atĩ ndingĩũka thĩinĩ wa kamera atĩ njuge atĩ mũndũ ũcio ndani support-ĩte. Ndingiuga kaũndũ ta kau niĩ. Wanyita? Mũndũ ũcio ndani support-ĩte. Na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio marauga atĩ Triza ndagĩrĩirwo nĩ kũni support rĩ, nĩ a? Na marauga gĩtũmi kĩu nĩ kĩ? Okay, nĩ mwakĩigua eroreri aitũ, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed, na ũũ nĩ thutha wa maũndũ kumĩrĩra kuma tweka interview ĩrĩa ya mbere, na nĩ tũrenda mũndũ wĩ hau agĩ clarity ya angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ateithĩkire kana ndateithĩkire, na ngũkũria atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Zebed. Yes. Thutha wa interview ĩyo twekire rĩ, nĩ kwarĩ na reaction nyingĩ mũno online. Andũ anyu kana family yanyu rĩ, moire ũndũ ũcio atĩa kuona nĩ ũra trend o nginya radio-inĩ nginya TV-inĩ andũ mararia ũhoro waku, ũndũ ũcio mawoire atĩa ta family? For example, ona ta family kana ihũrio nĩ andũ aingĩ nginya arĩa twathiaga na kanitha nao gĩcagi makanjĩra kaĩ kũrathiĩ atĩa. Tũranyitana? Na rĩu rĩ, andũ a family rĩ, gũtirĩ onao tiga sister yakwa ahũrire thimũ akĩnjũria atĩa kũrathiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ arahũrĩra thimũ. Wanyita? Ona mami nĩ ahũrĩire thimũ. Wanyita? Tondũ niĩ niĩ ndĩ andũ arĩa mareretwo nĩ mũciari ũmwe. Wanyita? Niĩ ndirĩ baba. So nĩkĩo ndĩroka kuga atĩrĩrĩ haha, niĩ gũtirĩ mũndũ wa family arĩa ahũrĩra thimũ tiga andũ acio erĩ, sister na mũkũrũ. Simple. Ũhoro wa wĩra naguo rĩ, nĩ tuonire nĩ wakiugire nĩ ũrakĩetha wĩra, na ona thengia waku gũkorwo ũgĩgĩtrend mũno makĩria, ũkĩirwo atĩ anga ũkĩre ũthiĩ ũgethe wĩra. Ndĩrakĩmenya kana hihi he andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkũ reach out magĩkwĩra hihi no twende gũkũhengera wĩra, kana gwathire atĩa kana gũikarire o ũguo? Thank you nĩ kĩũria kĩu. Na kĩũria kĩu nĩ wanjũria kwanja woka harĩa rĩu ngwendaga rĩu nĩgetha ngwamba stop nĩgetha rĩu niĩ ngũtarĩria. Andũ aingĩ nĩ manjĩrĩte mũno na andũ aingĩ makahũthĩra. Wanyita? Nĩ ũrĩ wetirwo nĩ mũndũ kwanja kwĩ mũirĩtu ahũrĩire itakũmũgeta rĩtwa haha. Tũĩ kana mũirĩtu kana mũtumia. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra wĩkũ? Nĩ ndĩragwĩta na mĩtũkĩ ũke kambuni-inĩ yakwa. Mũtumia ũcio twathiĩ nake kũu kana hĩndĩ ndakinyire kũu, mũtumia ũcio ona ti wĩra aheaga, endaga ngathĩrĩrie kambuni yake. Na ndĩna ma ya ũngai niĩ kuma kũrĩa ndaumire niĩ ahaire fare 200. Wanyita? Nginya ũmũthĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ. Na nĩ wagathĩrĩria kambuni kana ndakĩgathĩrĩria kambuni niĩ ndakĩgathĩrĩria kambuni. Ndanakũrĩha. Kũrĩho ũtarĩ ũrĩho mbeca. Wanyita?
andũ kana tũraiguana nawe kũrĩho nĩ ũrĩho mbeca ona ũko ti kũrĩho rĩ mũndũ ũcio agũkũnengere mbeca rĩ nĩ akwĩra atĩrĩ niĩ nĩ ngũkũhe wĩra wanyita koguo mũndũ ũcio arĩ na mĩbango yake oke ahũthĩre niĩ mwene wanyita na tũkĩoyaga video na ngĩpost kũrĩa TikTok na Facebook wanyita na andũ makiuga nĩ Ngai witũ nĩ Ngai kwanja kiũkĩra andũ amen thank you kwĩ Ngai thank you nani nduka twanyitana andũ makigathĩrĩria mũno na makigoca Ngai mũno na makigoca Ngai mũno kuona atĩ Zebedi Obedi nĩ ona wĩra kumbe mũndũ ũcio endaga kũhũthĩra na mũndũ ũngĩ kwanja akĩnjĩra rĩu we kũringana na ndona rĩu kwanja tondũ ndamenya nĩ ũhoro wa media we nĩ gũkũrĩhĩra ũhoro wa video production ũthiĩ ũrute maũndũ ma edit na maũndũ ma kuoya video na maũndũ mothe twanyitana na ngĩpost na ngĩkĩra maũndũ macio mothe tondũ kũringana mwĩhoko wa mũndũ rĩ kĩndĩ mũndũ ethĩ rĩ ona akĩoneki kĩnene we nĩ wateithĩka na andũ acio rĩ ndĩamenya atĩ gwathiĩ na mbere na kwĩna andũ aingĩ mũno itakũgweta haha niĩ mokire makĩnjoya tũgĩthiĩ nao live na twanyitana tũgĩthiĩ nao live twathiĩ nao live rĩ andũ makiuga atĩ rĩu mwanake nĩ ateithĩka rĩu kana twanyitana na inyuĩ na kumbe mũndũ mũkũrinũ ndateithĩkĩte no kwenda kũnyariirwo no agatwarithio tarĩ zigzag tarĩ roundabout ũguo pole mũno aca taguo tũrakwĩra mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Zebedi Obedi thutha wa maũndũ marĩa marakĩhanĩkire kũrĩa online na kuona atĩ andũ aingĩ mũno nĩ mararia ũhoro wa Zebedi Obedi kuma twĩka interview ĩyo ya mbere Zebedi nĩ wakĩaria ũhoro wa wĩra na nĩ twamenya kĩhiko gĩaku ti kĩrũgamu bado thaa ici ũra concentrate na ũhoro wa kwamba kũrũgamia kĩhiko kana twambe twarie ũhoro wa wĩra andũ aingĩ arĩa mahũrire thimũ rĩ maranjĩra ũguo anjĩra nyambe ndore kĩhiko mũno na ndirege arabu ndarora kĩhiko aca nĩ ngũkorora kĩhiko na njũke tũkĩiguane arabu rĩ ũngĩkorwo ndĩ na kĩndũ mũhuko rĩ kana mũndũ ndaraumagara atĩ agathiĩ wĩra handũ rĩ arabu gũthiĩ atĩa so koguo ũndũ ũrĩa ndaugire ũkĩambĩrĩria hĩndĩ ndarĩ interview kana no mũririkane ndaugire niĩ ũndũ ũrĩa ngwamba kũ-focus thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ wĩra Obedi akorwo atĩ nĩ arũgamia acoke arore kĩhiko tondũ mũndũ ũmwe ũtarĩ kĩndũ ũcio nĩ tũhũ wanyita nĩgetha ona gũka mũtumia nĩ agoka rĩ nĩ tũkaiguana rĩ kana athiĩ atarĩrio nĩ andũ rĩ kana athiĩ ataro kana niĩ ndaro nĩ andũ rĩ kana njĩrwo kana twarĩrio nĩ andũ rĩ tũkorwo atĩ nĩ tũiguana ndĩrenda njũrie kĩũria gĩkĩ on behalf ya mwĩroreri wĩ hau hena mwĩroreri aroria atĩrĩrĩ na nĩ nyonete ciũria icio online rĩu ndĩrakũria maũndũ marĩa nyonete andũ makĩũria hĩndĩ ĩrĩa Triza arĩ kanitha-inĩ rĩ ndwarĩ ho nĩ waumĩte na nĩ ũndũ wa thĩna na ũgĩkorwo Triza nĩ arakoma kanitha Triza rĩrĩa twekire igongona ũgĩcoka rĩu thaa ici ũraria ũhoro wa kĩhiko ũkwamba gũ-concentrate na ũhoro wa wĩra wambe ũtigane na kĩhiko hĩndĩ ĩyo wacokete rĩ warĩ wĩra kana gwathiĩte atĩa thank you njiguĩte andũ maingĩ makĩruruma ta mĩrũthi andũ kana mĩrũthi kana nĩkĩ makĩruruma andũ aingĩ makauga atĩ makanjũria ciũria nyingĩ makanjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ Triza arĩ kanitha-inĩ rĩ we warĩ kũ wanyita mũirĩtu ũgĩkorwo no aingĩrwo wega rĩ orio ndarĩ kũ rĩ nonyita erwo kana ndamũteithagia rĩ kana nginya launch ĩyo yake ndamũsupportire rĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ wĩkĩraga voice over mĩgambo ya kũgathĩrĩria maũndũ nonyita nginya ũngĩthiĩ thaa ici nginya nyamũ ĩno yakĩte na kinya ndamũteithagĩria mũno no gũkorwo ndirĩ na mbeca rĩ nĩ ndamũteithagia mũno niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ona gũkorwo andũ no mũrie no gũkorwo Ngai no arũgame haha mũndũ ũrĩa supportire Triza mũno na gũkorwo ti kĩmbeca nginya kĩmahoya kĩmaũndũ maingĩ mũno ũrokorwo haha aumbũre ũguo ndĩrauga wanyita kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ kana kĩũria kĩrĩa mwanjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ Triza akoma kanitha ndarĩ kũ nĩ kĩũria ndĩrenda kũmũcokeria Triza nĩ athire wĩra na andũ makuga atĩ ndathire agagũkombora nyũmba ningĩ ikaria hĩndĩ Triza athire wĩra rĩ niĩ ndakomaga kwene nĩ tũranyitana ona gĩkorwo
kundu kwa ndakomaga ri ni kwa muthuri murata wakwa ita kumugweta haha ona mungira ndimugweta no ngimweta ona mungira ngira ndimuhurira thimo ndingumuhurira mkiwa hapa no ndimuhurire nie atuike muira ati hindi iyo ri Zebedi Obedi ri akoroko ucuru ne kuhota kumbura auge atiriri kamwana gaka kana mwana kio ri aikara ho ndakoria atiriri tucoketie kiuria kiu wauga Triza hindi Triza ari kanitha wako makakwene ndakoria kiuria atiriri nigetha muke macokana na Triza tondu thaa icio urauga ndukorora kihiko ukorora wira hindi iyo ni wira wari mugiuka gucokana kana kwari ati hindi ti wira ndari ona ikono no ndahacuraga uguo uri muthuri ahacuraga wanyita tukiona maundu mari to nyumba ĩyo ta ĩkomborete ni ya goro ri tukiona maundu mari tondu mutumia ndari wira na niĩ nĩ kũhacũra ndihacũra mbeca iria ndĩrona rĩ cingĩigana na twĩ hakuhĩ kũhingĩrwo nginya nyũmba tũkĩrana kaihũ na kwao haca ti kaihũ na kwao kaihũ na gacũkũrũ twanyitana ĩni tukiuga atĩrĩrĩ rĩu atĩ mũrathiĩ na njĩra ciake tukiuga haha rĩ haha nĩ hakwenda ũgĩ twĩhangie mũndũ harĩa kĩ harĩa kaumĩra nĩ mũgacokana nĩ tũgacokana ũguo no Ngai tondũ nĩ ũndũ wa mahoya gũkorwo nĩ atĩ ndĩ mũndũ mũhoi mũno nake no mũhoi rĩ hau nĩho Ngai witũ atemire njĩra wanyita Ngai witũ akĩgera njĩra ĩyo nĩ kĩrimũ tananjũria no tũgũkũria tuthi na mbere tuma hau ha wira kana urenda gutwerethera twerethere hau ukwendaga tukurie wanyita mundu uyu ngira nginya tugiuka kuiga gukoma kanitha ri no irite na mundu uyu ri ati vinya ati ni werehe ati uri mundu aterehaga ati direct asa ni ndamurehe ni Zebedi Obedi tonda nginite nginya mbere yake ya we niwe gucoka umurehe wini ni ndamurehire wini-ini tondu nu ndio twanyita na mundu wa Ngai ni ndiamurehire wini-ini mundu ucio twanyita ndiamurehe wini-ini nginya rathie kira mwambararia tondu ni ndinite mbere na nyimbo ciakwa ciokire wega ni ndina ma na tetene ko biza twabica na mundu ucio ndina ma ikuhende akanjikaga uguo yeah madirector nĩ mũkũhorera madirector kamera ici nĩ nyingĩ mũno madirector mũhorere tũgĩthiĩ na mbere na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zebedi Obedi Zebedi Obedi wauga support we nĩ ũĩ kũhe mwendwa waku support fee mũno ũrĩ mũtitie gũthaka ũguo mathakaga kĩrehekaga rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ nĩnyonete andũ aingĩ nĩ mathakaga na mĩtũrĩre mĩingĩ mũno na andũ aingĩ matiũĩ harĩa twarutanĩte na Triza ithuĩ tũgereire ruo ndikana no anyita tũgereire ruo rũingĩ mũno ngakorwo mũndũ ũcio nĩ arani support na ngakorwo ngĩmũ support na andũ aingĩ rĩ marona maheti makwa niĩ no anyita mũndũ tamba mũthikĩrĩria ndikana mwathikĩrĩria mũndũ ũtikũmũingata na mũingatire nĩ na mũthuri na mũtumia maikaraga thĩ tondũ hana he tũmaũndũ tũragerera rĩ tũgwĩka atĩa tuthio wewe uthi na njĩra ĩyo na nĩ thina ĩno ngira tuone wagĩrĩru wanyita hau niho Ngai okire gwĩkĩra mũndũ ũcio maiguanĩte we ũthiũ tithario gũkũ mawagĩrĩru maumĩra rĩ wewe na gũkũ rĩ ũguo gũtirĩ na mawagĩrĩru tũthiĩ ũke ũmũjoin gũthiĩ ndio ikire ũgũthia Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩũka nĩkũhĩta mawagĩrĩru na mĩena yerĩ hau nĩ ndanyita Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩũka reke ngwĩre mwana wakwa no ũrege ndĩta mũthuri ndĩta Zebedi Obedi mwana wakwa no ũrege kwagĩrĩra wa mũndũ ũyũ wa mũtumia ti mũndũ ũyũ nĩ mũtumia reke ndĩmwĩte niĩ mũndũ ũyũ ndikũmwĩte mũtumia reke ndĩmwĩte mũndũ ũyũ wanyita tondũ ndĩ na rũtha rwa kũmwĩta ũrĩa ngwendanirie wanyita no ndĩmwĩte mũtumia no ndĩmwĩte sawa tukĩrana atĩrĩrĩ mwana waku wagĩrĩra rĩ na wakwa wagĩrĩra rĩ nĩ sawa wake nĩguo wagĩrĩire twekĩrana atĩrĩrĩ mwana waku nĩ wagĩrĩra can join no tũnyitane rĩu moko ndĩramenyete kũrathiĩ
thutha wa rĩu maũndũ kwagĩrĩra ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ no kũrĩ kwĩna roho wĩkĩtio ndiramenya no kũrĩ kwĩna mũndũ atũmĩte mũcukanio kĩa anyarire ngoro yakwa kana anyarire mũtũrĩre witũ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Yes. Nĩ mũgeretie gwetha kĩhonia kũrĩ ahunjia andũ mangĩmũteithia spiritually? For now niĩ hakwa ndikuga atĩ nĩ tũgeretie, nguga atĩrĩrĩ ũngĩranjũria atĩ nĩ ũgeretie gwetha kĩhonia tondũ namenya rĩu kũnjũria atĩ kana nĩ tũgeretie nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu twĩ hamwe nĩ tũgeretie tũnyitanĩte tũgetha. Ũngĩranjũria atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie wanyita rĩu niĩ rĩ tondũ hatigakorwo na confusion rĩu koguo niĩ nĩ ngeretie. Gakora hunjia ingĩ mũno makanjĩra rĩu we thiĩ ũke tũkũhoere akĩmera nĩ sawa. Ũhoero wĩ wiki? Ĩni hoero ndĩika. Okay. Hoero ndĩika. Monie kĩhiko. Ĩni. Kĩhiko gĩaku kĩrũgame. Kĩrũgame wanyita na maũndũ makwa mothe marũgame na nĩ ngũtigĩrĩra maũndũ makwa mothe nĩ marũgama. Gũtigĩrĩra kĩhiko gĩakwa nĩ kĩarũgama ceni, gũtigĩrĩra maũndũ makwa mothe nĩ marũgama, ndigĩrĩre gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũrangia ndungatĩre Ngai. Wow. That is very nice. Tondũ ngũkaga gũkũria kĩũria ngũria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ online na respond yaku ngona haha niĩ hakwa ngona ta ndĩracemania na andũ erĩ arĩa matarĩ na bata na kĩhiko kĩu anga nĩ ithuĩ tũragiĩka mũno tũgũteithie wĩnyitĩrĩre kĩwĩra ũtindĩke mũtũrĩre. Ngwĩciria ona mwĩroreri arona ta niĩ kana we mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ũkoretwo ũkĩona atĩa tondũ kũringana na response iria tũracemania nacio online na kũringana na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zebed araria ũkona acio ti andũ mena bata mũno na kĩhiko. Maroneka ta matena kĩhiko. Tondũ kĩhiko mũndũ nĩ agĩbaitagĩra na nĩ ũrona nĩ kĩhiko kĩa over 5 years nĩguo watwĩra kĩu nĩ kĩhiko gĩbatiĩ gũkorwo kĩrũgamĩte wega kũringana na ũrĩa niĩ ngĩũĩ kana meciria makwa. Rĩu ndiũĩ mwĩroreri no nĩ wakiuga ũgũtigĩrĩra kĩhiko gĩaku nĩ kĩarũgama wega na tũgagĩcokeria Ngai ngatho atĩ ona ithuĩ tũkahoya atĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama nĩgetha maũndũ makorwo magĩrĩire mũno makĩria. Wow, thank you. Kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama he handũ ũkugĩte atĩ we ũkwenda kwamba kuona wĩra kĩhiko gĩũkage thutha-inĩ. Ndĩuga ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ kwĩna andũ maugĩte maũndũ makwa mothe niĩ nĩ gũkira ngirĩte online na ngamba kũrũgamia maũndũ mothe ma TikTok na maũndũ mothe ma Facebook. Ndimarũgamĩtie atĩ nĩ gũkorwo atĩ ndĩ mũkĩĩgu nĩ kwamba gũthaithana kwĩ Ngai nginya maũndũ makwa marũgame na ndĩraugire niĩ maũndũ makwa mothe marũgama ũguo nĩ ũguo. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Zebed ũkiuga maũndũ maku nĩ ũrenda marũgame ũhoro wĩgiĩ kĩhiko ũhoro wĩgiĩ wĩra na hihi nĩ ũgeragia gũkinyĩra Triza ũmenye nake mwena wake ta rĩngĩ arakiuga atĩa ona gũtuĩka nĩ twamuonire akiuga we nĩ arenda kĩhiko kĩanyu kĩrũgame onake akiuga ndarĩ na thĩna wao. Hihi we mwĩta mũndũ kĩũmbe nĩ ũrageria gũkorwo ũkĩmũkinyĩra wĩigua arenda atĩa? Nĩ ngiraga nĩ ndĩmũkiragĩra mũno atĩ gwĩtagwo atĩ kũmũkinyĩra nĩ ngeragia mũno ũrĩ wothe niĩ ngũhota nginya kũmũtũmanĩra mũndũ to thimũ kũmũtũmanĩra mũndũ akanjĩra we ambe ũhorere ũguo tũmenye nĩ atĩa. Koguo akwĩra wambe ũhorere. Nyambe horere ũguo. Koguo nĩ mũkũmenya nĩ atĩa kũringana na Triza. Nĩ makũmenya nĩ atĩa. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ na rĩu hena mũndũ wĩ hau online areciria kana arecirĩtie mũndũ ũgwĩtwo Zebed nĩ ateithĩka kana nĩ ona wĩra toguo wakĩigua nĩ mapostaga mũno ũhoro wa Zebed ũkona maũndũ macio nĩ marathiĩ na direction njega kũringana na post iria ciragĩpostwo harĩa online. Kumbe kwa ground mambo ni different. Nĩ mwakĩona mũndũ ũgwĩtwo Zebed haha na no aragĩbatara wĩra na niĩ ndĩ very sure atĩ mũndũ wothe hena andũ aingĩ mũno nginya makoragwo magĩetha nginya mũndũ wa wĩra na rĩu haha no mũndũ ũmwe aretha wĩra. Kamera ici ciothe cimũrĩkĩte mũndũ ũgwĩtwo Zebed akĩetha wĩra nĩgetha akorwo agĩteithĩka na kũrũgamia mũciĩ wake. Koguo angĩkorwo wĩ hau tũkũheana namba ya mũndũ ũgwĩtwo Zebed nĩgetha ũngĩkenda kũmũkinyĩra ũkamũhũrĩra thimũ kana o njĩra o yothe ĩrĩa ũkũhũthĩra communicate nake ũhoro wĩgiĩ wĩra. Zebed nĩ wĩra ũrĩkũ ũhĩgĩrĩire mũno apart from ũhoro wa voice over na ũhoro wa media tondũ media yaku nĩ ũmĩtwarithĩtie wega mũno makĩria nĩ tuonaga kũrĩa online na voice over nĩ wĩkagĩra voice over njega mũno makĩria. Na no nyinaga
Rwiro ni njuhugirire muno for now. Ni ndi mundu muhuguru muno uhoro-ini wa matunda muno. Matunda fruits. Na wira ucio ndiraugire. Ndikuhinde ngikoja ndiraguthire ngina metho kiongo. Ndiuga wira ucio ndigucokerera nie. Wa matunda ndigucokerera nie. Ona ngihurwo na nyawinyo ndingigucokerera. Tondu wira ucio ni wira ukoretwo ukinyarira muno. Ona uko nuri faida, ucio ni wira ukoretwo ukinyarira muno. Ona uko wina faida. Wira yani ngino tena ona nduri na umithio. Undu wa mbere. Ni ndi mundu wa raha ati ukaigua ati Obed ni mundu wa raha kana ki? Hapana. Ni ndi mundu ukoragwo ukirugama na mucii wakwa na mutumia ucio angicoka ngiona wira no etikie ndi muthuri na nuthu. Haya. Hena kairitu gagwitwo Gĩikaro na Wambui. Thutha wa maundu maya magithii na mbere tuonire Gĩikaro na Wambui mbica yake ya post so akiria melon. Na twiriga kumurehe haha Castro Media. Ngwiciria mwiroreri ni eroreire horo ucio na akiona uria gwagituikaga. Gĩikaro na Wambui ri ni aceraga kuu gwaku wira-ini riu ndirenda utherie tondu he andu maugaga Gĩikaro niwe aharirie wira na matunda macio wakendagia tondu ni maugaga ni ariaga na acoka aria gwiciria ati nginya mbia kuria ciathiega ni Gĩikaro owe. Riu ndirenda utherie uhoro ucio haha. Reke njuge andu ao ni makoragwo na wana muingi muno. Na ti othe tondu kwina andu makoragwo mahuthitwo ni mucukani muno. Gĩikaro muiritu ucio ri Gĩikaro hindi mokite na mundu ugwitwo kamwana kae gwitwo DFM mokite nake na Mũmbi. Wanyita kiritu agetagwo Mũmbi. Wanyita acio mokite kunjoya. Gĩikaro akiuga atiriri reke tuhuro na Obed Zebedi kiria nini na fotori tuhuro na ikono gabisa kamwe tumenye atiriri kana uhoro wake no kwagirira kana no andu no maguthi na mbere na kuma support thiini wa rui yothe. No nyita andu magitiki undu ucio ri kuringana andu meciria moru ri andu magitikete muhingi ucio ni warite mbeca ciakwa na muhingi ucio ri ni warite wira wakwa andu acio ri ngwenda kumacokiria ati ndimera atiriri Gĩikaro na Wambui Gĩikaro na Wambui ngao mundu ucio muiritu ucio ri muhingi ucio ri nida ndari ona hute nduru yakwa. Imagine by the way andu acio mokire kuni support ona makiuma hau ni ona dia magurire nio baugire atiri eke tu support mwanake uyu na makigura matunda hau. No ni wagurire melon ya mbere kuringana na Gĩikaro uria atwirire haha ri ya mbere ni wagurire makiona matinaigania makigurira gwikugura thikiriria reke ngwire mundu uyu gwikugura na gucamithio. No nyita kairitu kau ni gucamithia agasamithia ngikira atiriri reke gucamithia kameroni haha ri kaigua ina sama andu acio makirutira makiuga eke tu support mwanake uyu. Na andu acio menye marihite fair yao kuma kuria mari nigetha moke ni manjoe mone uhoro maundu makwa ri kana ngina andu othe amuta othe ri ni makumenya andu hau ri ni hendagio meloni na andu a Facebook kana andu a media ri kana andu aria wigua ukinyaniria mahoro maya ri mayuka makiuga muhiki uyu ri tukona nake muhiki uyu ri niwe ariaga wira wakwa muhiki uyu ri nini ndimuigite hakuna kitu kama hiyo. Nimwakiigua mwiroreri hakuna kitu kama hiyo. Gĩikaro na Wambui mathiite kuoya mundu gwitwo Obed nigetha makione agitherema kana andu a roi makimenya hena wira wa matunda wigitwo ni mundu gwitwo Obed. Nyarari ugutwira ati uhoro ucio wa gucamithio niguo mundu gwitwo Obed agenia naguo na ni wega andu aria makoragwo magitambia ndeto itari cia ma mihuhu itari miega makome tondu muthuri uyu ni aroneka ena ruo ruingi ona thutha wa gukorwo agikwo interview ya mbere ona thaa ici no marathi na mbere na kumwaririria maundu moru ni tuhoe we wi hau na ringi no ukorwo wina wira na no uhote gukorwo ukimuteithia korwo ukimukinyira kuhetukira namba iyo yake iria ukorwo agituhengera na nigetha ahote kwirugamia we mwenyewe arugamie mucii wake na kihiko giake na muturire wake ukorwo ugithii na mbere. Ndirakimenya kana ambe atuhe namba nigetha mundu urenda kumukinyira amuhurire thimu. Tuhe namba ya thimu. Thank you. Namba yakwa reke ndie kuhena ndaheanite tondu ninguretwo andu ingi matiraginyira mwena wa WhatsApp ningwenda kuhena mwena wa WhatsApp. Namba yakwa ni 0757 688 697 0757 688 697. Wewe ungikorwo wina wira
wĩra o wothe niĩ ndicagũraga mawĩra ona thaa icio ndiracagũra ndĩrauga ona thaa icio ona ngĩtĩrwo wĩra wa Mũjengo njĩtirwo wĩra wothe niĩ ndĩtagwo Zebedi Obedi nĩ ndĩrutĩire na ngiuga atĩrĩrĩ nĩ mathĩrĩ nĩ rĩ kĩgariũro nĩ mathĩrĩ nĩ gariũraga mũndũ niĩ koguo no gĩkorwo ndĩ hau niĩ nyone wĩra o wothe niĩ ndĩ nama ndĩ mbere ya Ngai niĩ nĩ ngũruta. Wow. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zebedi Obedi nĩgetha tũkĩmenye maũndũ make marathiĩrĩra atĩa. Ũkorwo wĩ hau na wĩna wĩra tuĩka wa kũmũhũrĩra thimũ nĩgetha ũkĩmũhe wĩra ũcio na nĩ tũgũgĩkĩra namba yake haha nĩgetha maũndũ macio makorwo mega makĩria. Niĩ ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ tunawapenda sana. Wĩna ũndũ ũngĩ wa kuuga? Ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuuga njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavour Media. Bye bye, tunawapenda sana.